roho moja. Na kĩĩrĩgĩrĩro kĩmwe. Tena tumaini moja. Nake Mwathani ũmwe. Naye Bwana ni mmoja. Nake Ngai no ũmwe. Mungu ni mmoja. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Hivyo ni kusema akorwo nĩ Kristo Jesu tũrũmĩrĩire na marĩ. Kama ni Kristo tunamfuata kwa kweli. Thĩ ĩno yothe rĩ. Hii dunia yote. Kĩbatithio twaragie igũrũ rĩa kĩmwe. Ubatizo tunene juu ya ubatizo moja. Twaria igũrũ rĩa kĩngĩ kĩa bendera. Tusije tukaongea kingine iko juu ya kama ya mfano ya bendera. Kĩa maĩ maingĩ. Ingine ni ya maji mingi. Kĩngĩ kĩa besheni. Ingine ni ya besheni. Kĩngĩ kĩa mĩthemba na mĩthemba. Ingine ya aina na aina. Atĩ twarie kĩmwe tu. Tunene kuhusu ubatizo mmoja tu. Kĩrĩa gĩkĩrĩkanĩro-inĩ. Ile ambayo imenukuliwa kwa maandiko. Kĩu nĩkĩo gĩgatũma mũndũ ariũkio mũthenya ũcio wa Mwathani. Hiyo ilisababisha mtu afufuliwe hiyo siku ya Bwana. Ũrĩa ũgakorwo ahĩtanĩtie na kĩu kĩa Jesu rĩ. Yule ambaye hatakuwa amepitia katika hiyo ubatizo ya Kristo. Kĩrĩa oimagarire. Ile ambaye alienda nginya kwĩ Johana. Akaenda akamfikia kwa Yohana. Akabatizwa. Agĩtonyio maĩ-inĩ. Akatumbukizo kwa maji. Akiumĩra maĩ-inĩ. Na akachomoka kutoka kwa maji. Kĩu nĩkĩo kĩbatithio kĩrĩa Jesu aririe ũhoro wake. Hiyo ndio ubatizo ambao Yesu Kristo alinena juu yake. Tuoka akorwo nĩ wĩtĩkio rĩ. Ikifika sasa ni wakati wa imani. Si ũrĩa andũ mehoragĩria tũhũ. Si wale ambao wanajituliza bure. Anasema ya kwamba kwa mtu akae na imani yake. Wewe kaa na wako. Lakini ujifahamu ya kwamba wako hakuna mahali pa kupeleka. Hakuna mtu ambaye atafufuliwa na imani ya aina hiyo. Mtu atafufuliwa kwa imani ya kumwamini Kristo. Ya kwamba vile alilala. Ya kwamba alimwamini Yesu Kristo kuna nguvu na uweza. Juu ya mambo yote. Juu ya mambo yote. Ya kwamba umeamini. Kama vile Isaya aliuliza. Isaya kaswali hivi. Nani aliyeamini? Habari ambayo alisikia kutoka kwetu. Hiyo habari ambayo Isaia aliuliza kama umeamini. Kwa sababu mtumishi wake alikuwa anakaa alikuwa anakuwa kama mzizi ambayo imemea mahali kuna jangwa. Hivyo hakuwa mwenye kutamanika. Hata hakuwa na urembo wa kutamaniwa. Yeye alijeruhiwa kwa sababu ya uasi wetu. Hivyo meciria-inĩ maku rĩ, katika fikira zako wĩtĩkie atĩrĩrĩ, uamini ya kwamba atĩ Kristo nĩ atihirio, ya kwamba Kristo alijeruhiwa nĩ ũndũ wa mawaganu maku, kwa sababu ya dhambi zako. Ũguo ndũgecirie atĩrĩrĩ, hivyo usije ukafikiria atĩ no nginya mũndũ wĩna mwĩrĩ aikare akĩhagia, ya kwamba usije ukafikiria katika mwili lazima mtu awe anafanya dhambi. Tondũ akorwo mũndũ wĩna mwĩrĩ no nginya aikarage akĩhagia rĩ, ikiwa mtu akiwa katika mwili lazima awe na dhambi, nĩguo kiuga Kristo akuire tũhũ, ni kusema ya kwamba Kristo alikufa bure na ndahotire kũnina wĩra wa mũcukani, na hakuweza kumaliza kazi ya ibilisi. No nginya wĩtĩkie, lakini lazima uamini atĩ Kristo Jesu thĩinĩ wa mũndũ, ya kwamba Kristo yuko ndani ya mtu, no ahote kũnina mehia biũ, anaweza kuondoa dhambi kabisa, hatarĩ kĩndũ ona egũtigia thĩinĩ wake, bila kuzalisha kila kitu yoyote ile. No akorwo wewe wĩtĩkĩtie atĩ no nginya mũndũ ehagie, lakini kama unaamini ya kwamba lazima mwanadamu afanye dhambi, wĩtĩkio wa mũthemba ũcio rĩ, imani ya aina hiyo wakũriũkia, haiwezi kufufua. Tondũ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, kwa sababu imani ambayo iko katika Kristo ugĩte atihirio nĩgetha anange wĩra wa mũcukani, sema ya kwamba alijeruhiwa ili akaweza kuharibu mijengo yote ya mwovu. Naguo wĩra wa mũcukani rĩ, na kazi ya ule ibilisi nĩ gũhĩtithagia andũ, ni kukosesha watu, ũguo atũmage andũ mehagie, awe anasababisha watu kufanya dhambi. Ũguo wewe ũngĩkorwo gwatanĩire na mũcukani atĩ Kristo ndahotire kũnina mehia rĩ, kama wewe uko pamoja na shetani ukisema Kristo hakumaliza dhambi, nĩ kuga wĩtĩkio ti wa mũthemba ũcio Kristo arenda, ni kusema hiyo imani Kristo ameikataa. Haya wathianga rĩ, kiendelea mbele, Isaia akiuga atĩrĩrĩ, Isaia akasema pia ona mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo rĩ, hata jeraha ambazo alipigwa, mijeredi ambaye alipigwa nĩyo ĩtũmaga mũhone, hiyo ndio inasababisha mponye. hakinya hau rĩ,
ikifika hapo, ona guo kiu nakio ninge witikie ota kiria kia mehia, hiyo nayo uamini kama ile ya dhambi, ati witikie atiriri, ya kwamba uamini ya kwamba ota uria guku thi kama vile huku ulimwenguni gutari mundu hakuna mtu kana kindu ama jambo kingihota kuohera mundu mehia, hivyo inaweza samehea mtu dhambi. no guo guku thi Hivyo tu ndio pia huku ulimwenguni gutire kindu hakuna jambo kana mundu ama mtu ungihota kuhonia mundu anaweza kumponya mtu kana gutuma ature muoyo ama kumsababisha adumu hai, iga o mitunda ya Kristo ila ni gredi ya Kristo pekee. ucio ri Huyo mtu naguo naguo witikio hiyo ndio imani uria ukahota gutuma mundu oime kaburi, ambayo isababisha mtu atoke kwenye kaburi, tondu maundu macio ri kwa sababu haya mambo nimo maretwo atiriri, hiyo ndio inaitwa mundu gukorwo thiini wa Kristo Jesu, mtu kuwa ndani ya Yesu Kristo, ati we hindi ria atonya thiini wa Kristo, ya kwamba wakati ameingia ndani ya Kristo muturire-ini wake wa guku thi ngao yake hapa ulimwenguni niaiganitwo ni Kristo thiini wake, ametosheka kwa Kristo ndani yake, ndagagagio ni maundu maria mangi me guku thi, hawezi wayayo na mambo ambayo iko ulimwenguni huu, tondu we nioi Kristo, kwa sababu yeye anamfahamu Kristo, niwe njira yake, ya kwamba ni yeye njia yake, niwe muoyo wake, hata uzima wake, na ndiwe kuriuka gwake, hata kuvuka kwake pia ni yeye. uguo ndari kindu kimuinainagia, Hakuna jambo ambalo linamtua huku ulimwenguni. uria rwimbo rwa tene rugire atiriri, Ama wimbo wa hapo awali ilisema aria maciarĩtwo na ũhoro makagonda na matirĩ guoya, yathingu matinainaga meragwo nĩ kĩo, ũmĩrĩria ithe yaku Yayagira Jesũ akĩrutana na makĩnjania Farisai, othe na ndĩki marũa makĩiguĩra tondũ moigaga arĩa maciarĩtwo na ũhoro ati makagothe na matirĩ guoya, yathingu matinainaga meragwo nĩ kĩo, ũmĩrĩria ithe yaku mĩthemba yothe Jesũ nĩonanirie, arigĩrwo wĩiwa nĩũragio, mũthenya wetatwarota gĩtwa gĩkĩrogũki, ya muoyo nĩithe akendete. hivyo Uhote kwĩhoka Kristo uweze kumtumainia Kristo na mwĩhokere wa mũthemba ũcio, na kutumaini ya aina hiyo, atĩ we ya kwamba wewe nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ wĩhokete sababu ya kujua unamtumainia ũrĩa wahotire gĩkuũ na kwa ngoma, ambaye alishinda kifo na mauti, ũguo wage kũinainagio nĩ gĩkuũ, sije kwa wayo na kifo, tondũ nĩ akũhoteire sababu amekushindania rũbora rwa gĩkuũ mshale wa kifo, na kuo rũbora rwa gĩkuũ rĩ na huyo mshale wa kifo nĩ mehia, dhambi. no angĩkorwo ũtahotete rũbora rwa gĩkuũ, Kama hujaweza kushinda mshale wa kifo, atĩ Jesu ũrĩa ũikaraga thĩinĩ waku ya kwamba Kristo ambaye anakaa ndani yako ndahotete kũhota rũbora rwa gĩkuũ thĩinĩ hajaweza waku, kushinda dhambi ndani yako, we nĩ wagĩrĩire kũigua kĩeha unafaa kuwa na hofu na ũthĩnĩke mũno, na utambike sana, ũthiĩ ũgacarie Jesu uende kumtafuta Kristo ũrĩa ũhotaga rũbora rwa gĩkuũ thĩinĩ yule wa ambaye mũndũ. anashinda mshale wa kifo ndani ya mtu. Rĩu niĩ ndĩna bata gũgĩkwĩra atĩ wĩ mwĩhia, Mimi niko na haja ya kukuambia wewe kana mwenye dhambi, ndũhotete kũhota mehia, ama hujaweza kushinda dhambi. githĩ we ndwĩũĩ Si wewe unajua mwenyewe, ũkamenya kana wĩ mwĩhia nĩ wĩhagia, unajua kama wewe ni mwenye dhambi kana mehia nĩ makũhotaga thĩinĩ waku. ama dhambi zinakushinda ndani yako, Akorwo nĩ ũhotagwo nĩ mehia o mothe, na kama unashindwa na dhambi yoyote ile, ũcarie ũthingu ũrĩa umanĩte na Kristo we mwene, utafute utakatifu ambao unatoka kwa Kristo yeye mwenyewe, nĩgetha akũhe ũthingu ili akupatie haki ũrĩa ũrĩhotaga kũhota mehia macio makũhĩngĩcaga ambayo itakuwezesha kushinda ovu ambayo inakuwazisha kuma marĩa manini mũno kutoa ile ndogo akũhenagia ya kudanganya ama uadui ndani na marĩa mangĩ marũmanĩrĩire na macio, na ile ambayo imefuatana na ile hiyo. wĩrire mehia macio maku Tubu
hiyo dhambi yako. Kuthio thambio mehia macio. Uende ukaoshwa hizo dhambi. Nigetha ugie na uiguano na Kristo. Ili uwe na upatano na Kristo. Nigetha muthenya uria agacoka ri. Ili wakati atakaporudi ukahota kuona handu ha guturwa makinde wake. Uweze kupata makao ya kudumu katika ufalme wake. Riu ningi hamwe no guo ri. Pamoja na hayo, tukiage kuraithia muno maundu ma mwana. Tunaweza kosa kuvuta mambo sana ya mtoto. Tondu mwana ndakire rugano ruraini. Kwa sababu mtoto hana habari ama historia ndefu. Kuona mwana wa itharuku giikarite. Ukiona hii sanduku penye iko. Oro-ini wa andu aria metĩkĩtie Kristo Jesu ri. Katika habari ya walioamini Kristo, ikoragwo na mathiko ma mwana. Hakuangi na mazishi ya mtoto. Kana ma mundu mugima. Ama mtu mkubwa. Wecirie hihi mahua magĩte tondu nĩ mwana. Usidhani ya kwamba tumekosa kuweka maua kwa sababu ni mtoto. Kana mũtharaba wagĩte gũtiga wĩkĩrwo tondu nĩ mwana. Ama msalaba imekosekana kwa sababu ni mtoto. Aca. La. Macio nĩ maũndũ mekagwo matarĩ na ũrĩa maraiga thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa wa Ngai. Hiyo ni mambo ambayo inafanyiwa kinyume na habari ya Mungu. Tondu akorwo nĩ ũhoro wa mũtharaba rĩ. Sababu kama mfano wa habari ya msalaba. Onana ona muone handĩtwo gũkũ. Hata hii yote ambayo unaona imepandwa huku. Ũcio ũkomerete hau tigua kuurĩte. Huyo mwenye amelala si msalaba alikuwa amelala. No Yesu oigire atĩrĩ thĩinĩ wa ciugo ciake. Lakini Yesu Kristo alisema hivi katika maneno yake. Ũrĩa ũkwenda kũmũrũmĩrĩra rĩ. Ya kwamba yule anataka kumfuata. Nĩoyage o mũthenya mũtĩ wake wa kwakĩrwo. Na achukue kila siku mti wake wa kuagikiwa. Ũguo rĩ, hivyo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aciaragwo gũkũ thĩ, wakati mtu anazaliwa hapa ulimwenguni, na agakorwo nĩ akinyia mũndũ wa kũmenya ũhoro wa Ngai, na anafika kiwango ya kujua habari ya Mungu, ũcio nĩwe ũkuaga mũtharaba wake. Huyo ndiye anajivika msalaba wake. Na gũkua mũtharaba rĩ, na kubeba msalaba nĩ gũthiĩ agĩtũkagia Kristo, ni kwenda akimuiga Kristo thĩinĩ wa mathĩna make, katika shida zake, gũkirĩrĩria kwa maruo, katika kuvumilia uchungu, gũkirĩrĩria gĩkwa ũru, kuvumilia akiteswa, kwĩrutanĩria gĩka wega, hata kufanya jitihada akifanya vyema. Kũu nĩkuo gũkua mũtharaba wa Kristo. Huyo ndio kubeba msalaba wa Kristo. O ta ũrĩa nake akuire mũtharaba, kama vile pia alibeba yeye msalaba, akĩrumagwo, akidhahakiwa, akĩnyenyagwo, hata kuhuzunishwa kwingi, agĩkinyia o harĩa wagĩrĩire gũkinyio, akafikisha huyo msalaba mahali ambapo ilikuwa ifike, agĩkĩambwo agĩkua, na akaagikwa na kuwa. No arĩkia kũriũka rĩ, kana arĩkia agĩtua gũthikwo rĩ, lakini wakati alikuwa anaenda kuzikwa, mũtharaba ndarũmĩrĩirio kaburi, msalaba haikubebwa kupelekwa kwenye kaburi, aikio mungu-inĩ ũraikirio rĩ, wakati aliingia katika hilo kaburi, no ihiga rĩahingire, ni mawe ama ni jiwe ilikuja naguo mũtharaba ũrĩa wambaga andũ rĩ, na hiyo msalaba ambayo watu walikuwa wanavikwa, ũkĩigwo wetererio kĩmaramari kĩngĩ, ikawekwa igojee huyo mwovu mwingine, kĩrĩa kĩrĩkorwo gĩthũkĩtie watho wa bũrũri, ile ambayo itakuwa imeghairi sheria ya nchi, kana watho wa rũrĩrĩ rũu rwa Ayahudi, ama sheria ya Wayahudi, nĩgetha gĩkambwo na mũtharaba, ili iagikwa juu ya huyo msalaba. No mũtharaba ndwathire na atũmwo, lakini msalaba haukubebwa na mitume. Ũguo rĩ, hivyo waigirwo nĩ arĩa marĩ atuanĩri cira, waliwekwa kwenye wahakimu, arĩa marĩ moraganaga, na wale walikuwa wauaji, tondũ o mambaga andũ arĩa mainĩte watho, sababu hawa walikuwa wanawagika watu ambao wamekuja kinyume na sheria. Ũguo nginya ũmũthĩ, hivyo hadi wa leo mũtharaba nĩ wa oini a watho. Msalaba inaonyesha hao watu wameghairi sheria. No gũtirĩ handũ mũtharaba wathire ũgĩtuĩka atĩ nĩ wa Ũkristo, lakini hakuna mahali ilifika msalaba ikakuwa ni ya Kristo. Mũndũ akuaga mũtharaba wake ngoro-inĩ, mtu anabeba msalaba wake moyoni mwake, o rĩrĩa muoyo, wakati tu ako uhai, na arĩkia kũhurũka mathĩna ma gũkũ thĩ, lakini baada ya kupumzika shida za dunia, o naguo mũtharaba ndacokaga kũũkua, hata msalaba yeye habebi tena, tondũ akoragwo ahurũkĩte kila kitu, kwa sababu anakuwa amepumzika kamili, terere o kũriũka kwa andũ arĩa atheru, akingojea ufufuo wa watakatifu, athiĩ makahurũke hamwe na Mwathani, aende wapumzike pamoja na Bwana. Hivyo sitasikia kuendelea, nĩgetha tũhote gũkĩrĩkagĩrĩria, ili tuweze kuenda tukitamatisha. No Ngai ũrĩa ũmanagĩrĩria, lakini Mungu mwenye kufarijiana aromanĩrĩria na njĩra ĩrĩa angĩona yagĩrĩire, afarijiana njia ambayo ni mwafaka.